kwaga kuiguana na andu aria oru, ithuĩ tukona tutingĩiguana na andu aria oru, na no tuthomete maundu maigana ũna, na nĩ njũĩ nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio irĩ. Nĩ tuthomete ũhoro wa hekalu, na nĩtũkũrĩ na ũndũ ũrĩa tũmenyete, na tũkamenya maũndũ maigana ũna megiĩ mĩĩrĩ ĩno itũ, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũgakena mũno. Oho no tũhutĩtie ũhoro wa andũ metagwo Anikolai, tũgoka tũkamenya ona Ngai witũ nĩ athũire Anikolai onake, na Ngai witũ agatũteithia mũno mũno na agatwĩka maũndũ manene. Nĩ tũcokete tũkaingĩra andũ arĩa metuaga Ayahudi na tio, hau nĩ ndagweta, na tũkamenya nĩ thunagogi ya Saitani, tũgeciria mũno mũno ũhoro wa thunagogi ya Saitani ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na tũgathiĩ na mbere na tũkamenya atĩrĩrĩ, kũrĩ na ũrĩa Saitani arathugundĩra andũ a Ngai. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩcirie o hanini, na nĩ twahutĩtie hanini ũhoro wa kiugo korokoro. Korokoro nĩ twahutĩtie hanini, na nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kiugo korokoro, na nĩ ũkwenda ũkĩandĩke hau na capital letter, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkinyĩte na tũkamenya ũhoro wa mĩnyamaro itũ, thĩna witũ, no Ngai witũ aratwĩra twĩgĩtonga na tũkamenya maũndũ macio mothe. No nĩ ngũkena mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩciria ũhoro wa kiugo korokoro. Na korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ. Korokoro-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ guoya mũingĩ ũkoragwo kuo. Bwana asifiwe sana. Tũgĩciria ũhoro wa korokoro na ũhoro wa guoya ũrĩa ũkoragwo korokoro-inĩ thĩinĩ, ti andũ aingĩ ũmũthĩ ũyũ megũtoria gũikio korokoro na mũcukani, nĩ tondũ wa guoya. Wa mbere, korokoro nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩkoragwo kuo, nĩ gũkoragwo na gĩko, na nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ. Nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩngĩ tiga ĩno tũĩ ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga twaranĩrie nawe o hanini mũno ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, twĩcirie ũhoro wa korokoro ĩrĩa tũikĩtio nĩ Saitani ya mwĩrĩ ũyũ. Twahutĩrĩirie hanini igũrũ, no nĩ ngwenda tũtaũkwo na tũmenye ũmũthĩ korokoro ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Korokoro nĩ ĩrĩ hinya wayo, na nĩ kũrĩ ũndũ ũkinyagĩrĩra ũgakoraga andũ arĩa me thĩinĩ wa korokoro nĩ ta mamenyerire korokoro, nĩ mamenyerire gũkorwo me korokoro thĩinĩ. Ithuĩ korokoro tũĩ korokoro ya mũndũ ũraganĩte, mũndũ ũiyĩte, mũndũ hihi wĩkĩte waganu, akaiya mbeca cia thirikari, akaiya mbeca cia kaunti, othuo ngĩiya mbeca nyingĩ mũno ti kaingĩ wohagwo, na ti kaingĩ ũtuagĩrwo mũno. Gwĩciria arĩa maiyaga tũnini nĩo moragio mũno, no Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ngwendaga twĩikie thĩinĩ wa korokoro ĩmwe ithuothe, tũkĩmenyaga nĩ tũrutĩtwo thĩinĩ wayo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũingĩre kuo nĩgetha tũmĩtarũre na mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, nĩgetha Ngai witũ atũteithie na atũrute. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ na ũnjokerie, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo?
nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgeragia gũtiga ũkaremwo? Haya, tareke njũrie na njĩra ĩngĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria rĩu nĩ wahotire nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanageria na wa gũcokagia na thutha mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũhonokio-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ gĩkĩ gĩa gũcokagia na thutha? O wokĩra ũkoiga ndĩ mũhonoku, nĩ gĩkinya thaa 7 ũgekora wĩ korokoro-inĩ fulani, ũkeita kamũcemanio ũkoiga githĩ ndirahonokire, nĩ ngũtobora. O watua kumĩra ũgekora wĩna thĩna, o watua kumĩra ũgekora hena thĩna nĩ haritũ, o watua kumĩra ũgekora ningĩ nĩ wacoka nĩ wahana ngũrwe ĩrĩa ĩthambagia ĩgacoka ĩitagĩrwo ruru ĩkegaragaria ndoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkoraga wĩ thĩinĩ waguo? No wĩ mũhonoku biũ, ona ndũmakaga we wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona Lucy Kahugi akiuga atĩrĩrĩ, white lies. Ũguo nĩ kuuga Lucy Kahugi rĩ nĩ ohetwo nĩ korokoro ya maheni. Mwĩrĩ ũyũ rĩ wohetwo nĩ korokoro ya maheni rĩ nĩ ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekora thĩinĩ waguo? Nĩ njũĩ no wĩtigĩre tondũ mahĩtia maku nĩ manene marĩa wanekora thĩinĩ wamo, ndũngĩhota kũmagweta na ndũngĩhota rĩngĩ kũmario kwario maũndũ ma igũrũ wanakora wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ njukũ na marakara mang'ũrĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwaragia nĩgetha ũkĩmenya na ũgetaũkwo. Tamba ũtige kũrora korokoro ĩno ya haha Kamĩtĩ, wambe ũtige gũthiĩ industry area, wambe ũtige gũthiĩ nĩguo ndakwĩrire, wambe ũtige gũthiĩ Simolatewa, wambe ũtige gũthiĩ haha hangĩ hetagwo atĩa na gũkũrorete Kakusi, na hau ũguo nĩ harĩ njera ĩ hau na Naivasha na kũrĩa kũngĩ nĩ twacigwetete. Bwana asifiwe sana. Na tukirora korokoro icio cikagia andũ mekuo, na nĩ kũrĩ andũ mekuo na njĩra ya mahĩtia, nĩ kũrĩ mekuo na njĩra ya maũndũ marĩa mekĩte. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ korokoro ĩrĩa ndĩrenda twarie ũhoro wayo nĩ korokoro ya mwĩrĩ ũyũ witũ. Mwĩrĩ ũyũ waku rĩ nĩ umĩte korokoro-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ umĩte korokoro-inĩ ya mehia. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ makũrwo, nĩ kũrĩ andũ ahonoku kanua no gũkũ guoko ti gũkũre. Kũrĩ o korokoro-inĩ ya kũiya kanyamũ kene na kũhithania. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ makũrwo maitho marĩ o korokoro-inĩ ya rĩrĩ. Mũndũ ũyũ nĩ ahonokire no ona kana nĩ mũirĩtu mwega kana nĩ mwanake mwega rĩ, maitho no marĩrirĩria. Tũgwĩka atĩa ariũ na ithe witũ tondũ twĩ kanitha wa Ngai na nĩ ithuĩ tũrahũthĩka mahinda maya? Nĩ kũrĩ andũ matarĩ maroima korokoro-inĩ ya rĩrĩ, nĩ ahonokire no nĩ arenda kuma nyũmba mũthenya wa Friday na magũrũ make athiĩ mũgithi akanyuire soda kĩrabu no ririkane nĩ mũhonoku. We takĩnyuaga, we ndaranyua kĩndũ, ndaranyua kabotoro kau, sawa sawa, no nĩ magũrũ mamũrutire mamũtwara kĩrabu-inĩ kĩrĩa. Oiga niĩ rĩ, as long as niĩ kũmboeka ndamboeka, ndathiĩ niĩ hau niĩ tondũ nyuaga maĩ na nganyua soda ya Sprite kana soda ĩrĩa ĩngĩ tikĩrĩ soda ndĩ haha kwendia kana juice ĩrĩa ĩngĩ nyuaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũraigua wĩna tamaa tondũ ndũrĩ ũroima korokoro-inĩ ĩyo biũ. Haya, gũkũrwo nĩkĩ? Nĩgetha tũtuĩke hekarũ njega ya Ngai. Tũrorete hekarũ ũka-understand hekarũ atĩa we? Tondũ tũthomete ũhoro wa hekarũ
nituthomete horo wa thunagogi ya saitani, nituhutitie muno uhoro wa thunagogi. Understandite thunagogi atia? Ngiciria uhoro wa korokoro niguonaga gwĩ ciĩga imwe citũ citarĩ cioima korokoro-inĩ. Gwĩ ciĩga imwe citũ citarĩ irohorwo. Kwaya gũkorwo meciria makwa matirĩ mohorwo. Kwaya gũkorwo ngoro ĩno yakwa ĩrĩ korokoro-inĩ ya gũthugunda maũndũ ma ũru. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo moko maya makwa matirĩ mohorwo korokoro-inĩ ya gũkua indo ciene. Kwaya gũkorwo magũrũ maya makwa marĩ korokoro-inĩ ya gũthiĩ indo-inĩ iria itagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrire mbere ya tuthiĩte nja, reke twambe twarĩrie mĩĩrĩ ĩno tondũ nĩyo ĩbataranĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wanekora wĩ mũhonoku no wĩ korokoro-inĩ ya maheni, ũkĩgeria gwĩ comfort na ũkĩgeria kwĩhitha. Wanekora wĩ mũhonoku na wĩ hekarũ ya Ngai, no maitho maku matirĩ marakũrwo marĩ korokoro-inĩ ya kuona maũndũ marĩa monaga rĩrĩa marĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Wanekora wĩ mũhonoku no ndũiyaga tũindo tũingĩ ta tũrĩa waiyaga tene. Ndũiyaga okorwo rĩu nĩ ta tene rĩ waiyaga 1,000, ũmũthĩ ũiyaga 100 rĩa tigiti gũgũtwarana rĩa gũgũcokia. Bwana asifiwe sana. Twĩ korokoro-inĩ hohithe nĩ saitani na tũrona tarĩ lifestyle. Tũrona tarĩ mũtũrĩre na mũikarĩre tarĩ guo wagĩrĩire. No twĩ thĩinĩ wa korokoro ĩhithĩte mũno, na reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, korokoro ĩroneka ta ĩhonoku. Korokoro ĩroneka tarĩ yo yagĩrĩire, na korokoro ĩroneka ta ĩrahũthĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanekora twĩ korokoro-inĩ tũtegwĩtaũkwo na tũtekwĩmenya. Nĩ twanekora twĩ korokoro-inĩ twĩ hatĩka-inĩ cia gũkenia maitho maya maitũ, tũgakora nĩ twaingĩria maitho maitũ korokoro-inĩ ya maũndũ mahonokirio. To maitho maitũ nĩ mahonokirio na magĩtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Moko maya maitũ nĩ matheririo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ mĩtherie na nĩ mĩamũre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ marutĩtwo korokoro-inĩ ya ũmaraya, nĩ kũrĩ marutĩtwo korokoro-inĩ ya ũtharia, no nĩ ũkoraga nĩ ũrehitha hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuma korokoro-inĩ ĩno biũ tondũ Ngai nĩ abatarĩtio nĩ ithuĩ. We nĩ ũĩ korokoro yaku nĩ ĩrĩkũ na ndũngĩhenia, na nĩ ũkũmiuma nĩgetha rĩrĩ kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. Kanitha ũyũ ũrarĩrio rĩ gũtirĩ ũndũ ũtaracukĩrwo. Kanitha ũyũ ũrorotwo rĩ gũtirĩ ũndũ ũtaracukĩrwo mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Korokoro-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio nĩ tũciumei, tondũ twĩ thĩinĩ wa korokoro nyingĩ cia mĩthemba mĩingĩ ĩtiganĩte. Tarĩu toka harĩ korokoro ĩyo ya njuko. Korokoro ĩyo ya njuko ĩkoragwo arĩ ũgwati mũno na nĩ mũrimũ, na njuko rĩ itihonagwo na itiohagwo na bandage. No nĩ kũmenyekaga ũkĩhĩtũka ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa njuko ũrĩa nĩ mũtumia wa njuko ũrĩa nĩ mũthuri wa njuko.
ningani yuma kuwe riwe gukuheaga iriko na niguo njuku he kironda kiohetwo mwiri-ini waku gitarathira na gitathiraga gitagwo njuku ni hari andu me thiini wa korokoro-ini ya ruthuro rumena na ni hari korokoro ingi andu mari thiini wayo ya kwiyenda uguo mundu ucio no ahenanie na njira cia mithemba mingi muno ni tondu wa kwiyenda korwo Jesu witu ni eyendire muno mwiri ucio wake ndungiahutirio na itimu na misumari no ni kwirega ni kwiyamba ni gutuka tukire mwiri uyu. Bwana asifiwe sana. Korokoro-ini iria uri thiini wayo ni ubatie ni kumiuma nirea na kuhinga uthamaki-ini wa Ngai ni kuri angi korokoro ciao ni cio kari ni cia wiru ni cia njuku ni cia rumena ni cia mithemba mingi we niwe we yaku ni iriku. Bwana asifiwe sana. Na korokoro ici ciothe ni kugiria kanitha wa Ngai utuike complete ni kugiria kanitha wa Ngai utuike complete. Kiria kiahonokirio thiini waku niki wahonokire ki nigetha urute na uge ni uhonokete Jesu ni mwathani ri niki giki wakurirwo thiini wakio ni mehia mariku maya woheirwo thakame ithambagia na igatheria na nditigagia mundu niwe wikuagira tumehia twa gutigia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aguteithie muno muno na gwike wega. Ni hari kaundu we wekaga ukona togeka tondu urageka tondu wimuhonoku no tugikara thiini wa Biblia ri ni korokoro-ini uri na ni batie kumiuma. Tari hari korokoro ya kwaria muno wahota kwaria muno kore ni uhitirie. Bwana asifiwe sana. Na ni hari korokoro ingi iho ya gwitua Ngai witu ni mwihokeku tuika ni uri wakora mundu uretua ni ugwati mundu uretua. Hallelujah. Twi thiini wa kuguriria igiri kamura-ini ga 10 na tareke thome tondu ni tuthomete nigetha unyite haria turi na uria turoiga. Ndukae gwitigira maundu maria ukirie guthinio namo ni atiriri mucukani akirie kumuikia amwe korokoro-ini niguo mugerio na ni mukagia na minyamaru matuko 10 we ikaraga wi mwihokeku kinya o gukua na ningakuhe thumbe ya muoyo. Matuko ma gukorwo wi korokoro-ini ni mageretwo na ni mataritwo na nikio ndenda twambe twarati mwiri uyu tondu saitani to gukorwo arenda guguikia korokoro-ini ya njuku kwa ihinda arenda guguikia korokoro-ini ya rumena kwa ihinda arenda guguikia korokoro-ini ya ruthuro kwa ihinda. Bwana asifiwe sana. Arenda guguikia korokoro-ini na wohwo kwa ihinda korokoro-ini iyo akorwo arikia mission yake. Bwana asifiwe sana. Nijui tuliatherie ni thakame ya gaturume tuliahonokie ni mwathani witu Jesu Kristo no tungiuga tutiri na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu wa mano wa githini witu niguo maandiko maroiga. No korokoro ino tondu ni wa mitauku ri
na nĩ wohetwo kwa ihinda korokoro-inĩ ĩno rĩ, ndũkĩmiume. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩharĩrĩrie nĩgetha ũmiume korokoro-inĩ ĩno, nĩgetha kanitha ũyũ ũtuĩke complete. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro-inĩ waku rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩ watuĩka addict yaguo na nĩ wahotire gũtiga? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thigara, kũrĩ andũ manyuaga thigara magatuĩka addict, kũrĩ andũ manyuaga njohi magatuĩka addict, nĩ kũrĩ andũ, kũrĩ ũndũ ũrĩa warĩ na addiction yaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mamenyerire ndawa cia kũrebia nĩ mahotire gũtiga, kũrĩ andũ mamenyerire bangi nĩ mahotete gũtiga. Ũndũ ũcio atĩ we ndũngĩakomire ũtanyuĩte thigara, ndũngĩakomire ũtanyuĩte njohi, ndũngĩakomire ũtekĩte ũndũ mũna, no nĩ wahotire gũtiga. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio wahotire gũtiga, ona gaka nĩ kaũndũ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ mehia mehagio, ũgathondekaga nĩyo order of the day. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũĩ andũ aingĩ manekora korokoro-inĩ ya njohi makoragwo na iheo itiganĩte nĩcio ikoragwo ikĩgeria kũninwo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Bangi, thigara, njohi nĩ cia gũthũkia hekarũ ĩno ya Ngai. Gwĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩinĩ wa mũndũ, na nĩkĩo kĩgeragia gũikĩrio gĩko kĩu, takataka icio, nĩgetha kĩu gĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩgĩe gĩko, tondũ gĩkoragwo gĩ kĩheo kĩa Ngai. Angĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ anabii, nĩ anabii. Aingĩ thĩinĩ wanyu rĩ nĩ arutani. No ria rĩrĩa rĩraremerera ũrutani ũyũ rĩ nĩ njohi, nĩ ũmaraya, nĩ ndawa cia kũrebia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ria rĩrĩ rĩtagwo lust, rĩrĩ tũraheo nĩ Peter Kimani, nĩ rĩhũraga andũ ariete na arĩa athure na arĩa amũre, nĩgetha kĩheo gĩkĩ kĩmerererwo nĩ ria rĩu kĩage kumĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matahotaga kũrekio ũndũ ũrĩa makuĩte. Gũtũũra ũtitikanĩtie rekondi ta ici cia Nimo na Grace Mwaura igakua. Na nĩ wamenya rekondi icio tangĩcithengia cithiaga ibairĩtwo. Ũkoraga bairo yaku ngoro-inĩ yaku ona nĩ yakũrire mbere ya mĩaka, tondũ tũũraga ĩkuĩte rekondi cia maũndũ moru. Andũ aya nao rĩ, agũkua rekondi rĩ, makoragwo marĩ mũthithũ, makoragwo mahetwo kĩheo kĩa mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. O ũguo ũraiga rekondi ya maũndũ moru, noguo ririkanaga kiugo kĩna kĩroiga atĩa mwathomete mwĩ Sunday school. Nĩ iheo ikoragwo ikĩgeria kũrũo nacio nĩ maũndũ maya mothe moru. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩa ũmaraya, kĩho kĩa ũmaraya ti kĩheo. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgeria kũrũo nakĩo nĩ roho wa evangelism. Saitani akona ũyũ
nĩ mũndũ ũngĩhota kuma itũra rĩrĩ athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, athiĩ rĩrĩa rĩngĩ arĩgarũre, ngũmũhũra na roho wa ũmaraya. Jika nĩtũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩwona andũ aya movie? Bwana asifiwe sana. Andũ a gũikara ũguo mathaa merĩ mũndũ erorera movie? Nĩ andũ a mathaithana. Nĩ mũndũ ũngĩikara thĩ ũguo mathaa matatũ agĩtarĩria Ngai maũndũ marĩa bũrũri ũrenda, maũndũ marĩa kanitha ũrenda na ndanoge. No handũ ha gũtarĩria ũguo ũkareherwo kĩria, ũkareherwo gĩkorokoro kĩa buku kĩa movies, mũbingi cia magegania mũno. Ona tani nĩndendete movie mũno. Ona imwe nĩ Reverend Lecha wateire movie. Nĩndendete movie mũno. Na nĩ njũru movie nĩ ũthiaga gũkoma ongorwo nĩ ta ya transport, ũkona ngari ĩyo yũkĩte gakũgera igũrũ pwa, ũkoiga mbu. Bwana asifiwe. Nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ macio. Kĩheo kĩu gĩaku kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩhũragwo nakĩo. Mwathani arogocwo mũno. Ndiĩ kana nĩtũranyitanĩra na nĩtũratwarana. Kwanja okorwo nĩ hĩndĩ woimĩra rĩa mbere we, ũtũngane na tũirĩtu twa Rũirũ na twĩragwo ti kidogo, na nĩ hĩndĩ wambĩrĩria. Ũgĩkoima kĩoho-inĩ kĩu, ai nĩ ũgũikaranga. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga mũndũ ũrakindĩria ona gũthoma nobo, nĩ mũndũ ũngĩthoma Biblia akindĩirie na hewo guũrio mwerũ, no ndangĩrekwo nĩ Saitani, arareherwo mabuku ma ngoma. Ati Saitani akĩoya marebe akĩhũrĩra nũgũ, maũndũ marĩa ũrathoma nĩ maũndũ matarĩ na kĩguni. O kĩheo kũrĩ njĩra ĩrĩa kĩgeragia kũhũrwo nakĩo, na wĩrore, wĩmenye na wĩtaũkwo, wone haiya, ũguo nĩ ndĩ wa kũiga rekondi cia Ngai. Nĩkĩo Saitani ararehe rekondi ciake nyingĩ, na cia Saitani ikoragwo ciĩ nyingĩ na ikoragwo na ruo, na cia Ngai ikoragwo ciĩ na gĩkeno. Ibrahimu agĩka atĩa? Akĩrĩrwo mwana, akĩheo, agĩcoka nĩ ũkoragwo rĩ rũgano. Ngai akoragwo atwĩhokeire maũndũ ma magegania. Saitani agoka akahanda. Tarora ũrĩa ingĩrire thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũrĩa ekĩrire thĩinĩ wa warĩ nĩ rũrĩkũ? Tĩmũrerirwo mũtikarĩe mũtĩ ũyũ. Nĩwona nĩ rũgano rũrĩa ambĩrĩria kũhanda, nĩ kũkunĩka, arageria gũkunĩka muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Muoyo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ nĩguo arageria gũkunĩka, nĩguo arageria kũnina. Ũguo nĩguo Saitani athakagĩra andũ a Ngai meciria. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ. Nĩtũkuma na nĩtumĩte korokoro-inĩ ĩno, tondũ Ngai witũ nĩatũhotanĩire. Tarora andũ arĩa maiyaga, ũrore andũ arĩa maiyaga mũno ona kanitha-inĩ na igongona-inĩ. Nĩ andũ a kũmenyerera maguta ma Ngai kĩgongona-inĩ, no mamehokerwo makoya magathi makendia. Nĩ roho wa Judasi. Nĩ andũ mangĩhokerwo ũtonga mũnene mũno kĩgongona-inĩ, no makareherwo roho wa tamaa, ũkagia andũ, ũgaikio korokoro-inĩ ĩyo, ũgũgĩtũra ũthĩnĩkaga ũrĩ o wiki, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Magĩtũtigĩtire tũkĩandĩka Stephen,
Bwana asifiwe sana. Na gwiciria nĩ tũratwarana wega tondũ fiu Saitani nĩ harĩirie gũtũikia korokoro-inĩ, na nĩ wega ũkururĩre hau. Na nĩ kwenda arenda gũgũcokia tondũ korokoro ĩ mathĩna maingĩ na ĩ kĩgeranio kĩnene. Tondũ kĩgeranio ũgĩikio korokoro-inĩ rĩ, ona kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrira, rĩu ndĩragũthire mũndũ ũcio rũhĩ nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ kĩratũmire thece mũndũ ũcio na kahiũ? Rĩu nĩkĩ kĩratũmire nyue bangi ĩyo na ndawa ĩyo ndĩranyitwo? Ĩkoragwo na merirwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore niĩ ndirecirĩtie no njĩke gĩko ta kĩu, ndĩ ta mũthuri wa kanitha, ndĩ ta mũtumia wa kanitha, ndĩ intercessor, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ndirecirĩtie no njĩke ũguo. Bwana asifiwe sana. Korokoro-inĩ ĩno Saitani akirie gũikia andũ thĩinĩ wayo. Ndũkamake, ndũkae kũigua wĩna ruo, na ndũkae kũigua wĩna thĩna mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ tũrataũkwo na tũkamenya korokoro ingĩ nĩ Saitani ũtũikĩtie cio hinga cia rũmena. Twahota gũtobora korokoro cia mwĩrĩ ũyũ, ona gũkũ gũthĩnio nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, ona gũkũ kũnyarirwo nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai, tũtiĩmaka, tũtingĩmaka, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wamenyerire, nĩ waũrutire, no kĩwonia no wĩke ũndũ wothe nĩ ũndũ wa Kristo. O ũguo wonetie mwĩrĩ, ndũngĩhũra ũmaraya nĩ tondũ wa Kristo. O ũguo ũrutĩte meciria maku ndũngĩgĩa na meciria mathũku nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai. O ũguo wonetie ngoro yaku ndĩngĩthugunda maũndũ ma waganu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai. O ũguo wonetie magũrũ maku matingĩthiĩ itindo-inĩ cia maũndũ marĩa matagĩrĩire, ũguo mwĩrĩ nĩ wamenyerire. Ũguo mwĩrĩ ũyũ no ũhũthĩke mũno kũnyarirĩka raithi nĩ tondũ wa Kristo na ndũigue ruo. Andũ aingĩ arĩa makũrĩtwo na arĩa tũkũrĩtwo nĩ thakame ya Gatũrũme, tũtingĩmaka ona twakinya nĩ gũikio korokoro-inĩ, tondũ ndũrĩ ũndũ wonaga mũnene na ndũrĩ ũndũ wonaga mũritũ. Gwakinyĩrĩra nĩ gũthĩnio nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa ũrĩa mwendete, ndũrĩ mũkana. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩkana Mwathani ũyũ. Tara mũndũ ta Jeremia agĩikio irima-inĩ rĩa maĩ na akarara irima-inĩ rĩa maĩ, na araikio nĩ athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Araikio nĩ athuri na atumia, akamenya niĩ ngũrara heho-inĩ ĩno nĩ tondũ wa Mwathani. O Jeremia ũyũ, tondũ mwĩrĩ nĩ wamenyerire, ndũrĩ ũndũ ũrona mũnene, tondũ maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ mathirĩte thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. O Jeremia ũyũ akoywo akohithanio na itungu, akohwo moko na magũrũ, akohithanio na mũtĩ, akarara hau. Bwana asifiwe sana. Na ndarona ũndũ mũnene, araikio korokoro-inĩ ya heho nĩ kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, korokoro-inĩ ici tũrĩ thĩinĩ wacio wona twaciuma, nĩ tũgũtobora
korokoro-ini cia kugerio ni tondu wa Mwathani. No twaga kwamba gutoria mwiri uyu tutingitoria tondu mwiri ni urienda gukena uge thie njohwo ni tondu wa Jesu Kristo ai kenjiki uria andu aya marenda. Bwana asifiwe sana. Nitumite korokoro-ini ino moko maitu ni mahonokie ni thakame ya Jesu Kristo. Meciria maitu ni matherie. Tutingitunyana tutire mbeca cia mundu tungiia. Gutire gatambaya ka mundu ungiyoera. Ndungiia karatu ka mundu, we nduri muici. Tondu ni warutirwo kioho-ini kiu gia kuna mathani 10 ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Saitani ni ehitite na renda atigirire ni atuikia korokoro-ini. No na ithuĩ ni tukuritwo tukoima korokoro-ini cia nakũu nja cia mawaganu. Uguo ona twaikio korokoro-ini ni tondu wa kiugo kia Ngai ni tugutoranirio ni iguru. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana muno na tuhotanire. Haya, tareke ngwete kiugo kingi gitagwo kigeranio. Ni igeranio cigana ugwite wi uhonokio-ini? Ugwite kigeranio maita maigana wi muhonoku? No kiubura no kiuga Jesu ni Mwathani no kagwa kigeranio. Ha kigeranio ri ni njui andu ni magwagite kigeranio. Andu aingi makigerio ni mucukani ni namba nyinyi muno ihotanaga. Tondu andu aingi ni tukugerio na ni tukuingira kigeranio-ini ri ni tukugwa kigeranio giki. Ithuothe ndiretikia turi ahituku na ni tukuhituka. No ni njui nigetha uhituke ri he kigeranio wanagwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha ũyũ rĩ kigeranio kĩrĩa tũkũgeranio nakĩo tũkũgerio nakĩo nĩ tũkũhĩtũka. Nĩ ũkũhĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhĩtũka. He mũndũ ũmwe ũraheire kĩroto ĩ, ndiramũthikĩrĩria ũguo ndiramũiguĩrĩra tha. Ndiramwĩra teka ũguo ĩ, nĩwarĩirio maita maingĩ mũno no ndũiguaga. Nĩwe wĩtũrĩtie kĩoho-inĩ gĩkĩ. Kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre ũthĩnĩkĩte. Kũgwa kĩgeranio gwaku rĩ nĩkuo gũtũmĩte ũtũũre wĩ muohe. Tũtikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ, nĩ tũkũhĩtũka. Tondu Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ igerio agũire, gũtirĩ kĩgeranio agũire. Arutwo ake atigwo na manyarirĩka, gũtirĩ kĩgeranio magũire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Onawe ndũgetĩkĩre kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ.
Bwana asifiwe sana. Wanekora wĩ kĩgeranio-inĩ tondũ mũthuri nĩ akua, mũtumia nĩ akua, mwana nĩ akua, nĩ wagire mwana, ũkerwo ĩhĩ na hau njarĩ nĩ harĩ mũthuri wĩho heanaga ciana tũhũ, umagara ũthiĩ ũkagwa kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Ũgekora nĩ ũgũire kĩgeranio. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩgeranio gĩothe mũcukania harĩrĩirie tũtikũgwa. Hinya wa Ngai witũ na ũgĩ wa Roho Mũtheru nĩ ũgũtũtongoria. Inyuĩ tiganai naho piũ Ellen Muchene no wanagwa ũma nĩ atĩrĩrĩ, wanekora nĩ ũgũire kĩgerio no thutha ũyũ rĩ ndũkũgwa kĩgeranio rĩngĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thutha ũyũ rĩ ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgũkinyĩra maũndũ marĩa matendetwo nĩ thĩ. Ngai nĩ atũteithie tũtikae kũgwa kĩgeranio tondũ nĩ ũgwati. Na nĩ ũĩ angĩ nĩ magũaga kĩgeranio nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩ kũrĩ mũndũ onaga mbeca akagĩa tamaa ya mbeca akagwa kĩgeranio direct. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩwona kanitha ũyũ twĩnaguo haha ũmũthĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa kanitha ndũkũgwa kĩgeranio. Hau tangũka mtihani nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua na kũrũgama na kũmenya kĩgeranio kĩrĩa ũngĩgerio nakĩo, tondũ nĩ ũĩ tamaa yaku nĩkĩ, nĩ ũĩ korokoro yaku nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ korokoro yaku nĩkĩ. Wĩtaũkwo na wĩmenye na uge ndikũgwa kĩgeranio tondũ Saitani arenda ũkũngeria. Niĩ ndikũgwa. Tondũ andũ aingĩ aitũ tũrorete kumĩra ariũ na arĩ ithe witũ, tũrorete kũrĩkia, tũtigĩtie hani tũheo thũmbĩ ya Roho Mũtheru. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria harĩa Judas ambĩrĩirie kũgwa kĩgeranio, no harĩa ambĩrĩirie kũgiria, tondũ haha ũnyite mũno, harĩa ambĩrĩirie kũgiria Jesũ atungatĩrwo. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega. Nyonaga meciria-inĩ ma Judas rĩ, na tiguo maandĩko moigĩte, nĩ ngwĩraga nĩ twendaga tũgeciria ta andũ. Nyonaga meciria-inĩ ma Judas rĩ, ta monire Jesũ ahana gũitanga. Mũndũ ũyũ nĩ mũitangi indo cia kĩgongona. Mũndũ ũyũ nĩ mũitangi. Rĩu nginya maguta na nĩguo me ma goro arareherwo thambio na monyarĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho Judas thĩna wambĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akiuga maguta maya nĩ mangĩendio, agetue na tha na thĩni, no ti athĩni arĩ na tha nao, nĩ kwambĩrĩria kũhũra wĩra ũrĩa Ngai atũmanĩte gũkĩrutwo nĩ Mũriũ. Ũguo ambĩrĩirie tene mũno. Bwana asifiwe sana. Nginya agĩkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kumĩria ũndũ ũrĩa ngoro yake ĩrirĩirie, akĩgwa kĩgeranio. Ũguo kĩgeranio wambagĩrĩria kũgwa na mathugunda na merirĩria, meciria na ngoro ĩgathugunda na mwĩrĩ ũgatua.
Ngai nĩ atuhotanĩre meciria-inĩ maitũ twambĩrĩrie gwĩciria maũndũ magima, ngoro citũ ciambĩrĩrie gũthugunda maũndũ magima, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩmenyere gwĩka wega na gwĩtiria waganu na mehia. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai witũ wonekane, na ũtũrania wa Ngai witũ wonekane harĩa twakora twambĩirwo mĩtego ya igeranio cia mĩthemba nĩ tũkũhĩtũka, tondũ nĩ tũmenyerete kuma thĩinĩ wa korokoro-inĩ ĩrĩa Shaitani endaga tũtũre thĩinĩ wayo, na tũtigũtũra korokoro-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo mũno. Wona twahĩtũka magerio maya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twarũga mĩnyamaro-inĩ ĩno, ti itherũ thũmbĩ ya muoyo nĩ tũkũmĩona, tondũ ĩyo nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Na ũrĩa ũkũheana thũmbĩ ĩno rĩ, nĩ Ũtatũ Mũtheru. No kerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue, ũrĩa Roho arera makanitha, ũrĩa wa gũtũgorania rĩ, ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ĩtĩkĩrai tũtorie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ gũtoria nĩ kwa ihinda rĩrĩ, gũtorania nĩ kwa mahinda maya. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue, na haha nĩ nyendaga gũkururĩra na ngekĩra into bracket tondũ nĩ hangenagia mũno. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue, ũrĩa Roho arera makanitha. We nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Rekei twĩtĩkĩre gũtoria, rekei twĩtĩkĩre gũtorania, nĩgetha tũkaheo thũmbĩ ya muoyo, tondũ nĩyo tũrarũĩrĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, we gũtirĩ kĩrori tũrarũĩrĩra, gũtirĩ mĩgũnda tũrarũĩrĩra, gũtirĩ thahabu na betha tũrarũĩrĩra. Kĩrĩa tũrarũĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno nĩ thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa ĩtabuthaga. Na nĩkĩo tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha igue na ĩmenye. Mwĩrĩ nĩgetha ũkaheo muoyo mwĩrĩ rĩ, no nginya ume korokoro-inĩ ya ũici, no nginya ume korokoro-inĩ ya njukũ. Andũ aingĩ mararũĩrĩra maũndũ matiganĩte, kwaya gũkorwo andũ mũtirĩ hamwe, andũ a Ngai. Mwĩrĩ no nginya ume maũndũ-inĩ maya, na mwĩrĩ no nginya ũhĩtũke kĩgeranio-inĩ gĩkĩ, na wahĩtũka kĩgeranio-inĩ gĩkĩ mwĩrĩ rĩ, nĩ ũkaheo muoyo wa tene na tene ũrĩa ũtabuthaga, na nĩ ũtoretie gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtoretie gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie gĩkuũ, tũrarĩria mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtorie thĩ ĩno, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo hau, na ndiũĩ kana nĩ wanyita hau. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12, na no tũgũthiĩ tũgĩcokaga thutha. Ndũgecirie atĩ nĩ tũthiĩte mũno, harĩa twacoka na thutha ũkaiganĩra. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2, ta thikĩrĩria ũigue, na ndakwĩrire o kanitha nĩ ũkoragwo na araika arĩa ũacainĩirwo, na o mũndũ nĩ akoragwo na mũraika ũrĩa ũmũtongoragia. Ta thikĩrĩria ũigue, nake mũraika wa kanitha ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũraigua nĩ wandĩkĩrwo haha, ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Na haha mũtikae kũrania ciũria nditũ. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ. Ũguo riboti ĩno ĩraneanwo kũrĩ ũ? Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha tũnyitithanie. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene. Nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Shaitani kĩa ũnene. Bwana asifiwe sana.
na no utoire ugwatirie ritwa riakwa na nduigana gukana witikio wakwa ona matukuine maria ma Antipa muira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mundu wakwa mwihokeku uria woragirwo kwanyu oku Saitani aturaga kengikuire. Waigua gicunje kiho kina gitaririo, kiho kina gitaririo. Laini ino ya 12 na 13 ekuweta maundu marito muno. Njui kana he handu muguthiaga mwena ihenya andu a Ngai kana tuthio kahora. Ekuweta maundu marito muno. Ngai tondu niwe uheanaga roho wa utauku, Ngai tuhe roho wa ugi na umenyo na utauku, na Ngai uturirikane na tha cia Ngai witu ikorwo iri iguru ritu. Muraika uyu urandikirwo ri wa kanitha wa Perigamo ri ati mwandikire atiri uguo niguo oiga ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri tathikiriria uigue ni marua ni mambiriria kwandikwo ni njui kuguo toire ni njui kuguo toire. Hau niho haramakia no wone ta hatari na uhoro. Ni njui kuguo utoire. Bwana asifiwe sana. Na kuguo toire ri kuguo toire thiini ugaga Jesu ni mwathani ri ugaga Jesu ni muhonokia wa ngoro yaku ri uthiaga gwikirwo deliverance kuo ri ni kuo gite gia Saitani kiri, ni kuo gite gia Saitani kiri. Na nikio ndakuria tukiaria maundu ma makanitha nigo cia kwigita mahiga tondu thiini wa kuria tuthiaga kurugama na kuga Jesu ni mwathani ite nyingi iria cikarirwo ni ariithi na thinjiri ni ite cia Saitani. Kigongona ni kienjirwo irima kihana king'ero. Ndire ndagithie kuria ng'ombe ithinjagirwo kana mburi no ndanakihitukira rimwe uguo haria ng'ombe ithinjagirwo haria thakame itikaga haria tatha uitagwo ni irima. Uguo niguo kigongona kia Ngai gitarie ihinda riri. Bwana asifiwe sana. No riri guku nikuo turakinya tuhurite iratu citu rangi tuohete thuti ndune na tukabunga ibungo ici cia kara. Haleluya. Nikuo turathie twamukire kiama kia matwini na ati tuhituke kigeranio kia honokio. No kou nikuo gite gia Saitani kiri, gite gia Saitani giko. Na ndakwirire uhoro wa kumenya science iria ci thiini wa kigongona umenye ni gite gia Saitani gi kigongona ini. Tuguthi kahora muno tareke njokere na ndambiriria na riri laini ya 11 uri gutunia kiigue uria roho arera makanitha uria wa gutorania ri ndakario uria wa gutorania ri ndakario ni gikuo ya kaigana ya keri. Tuoka twathoma riri kamuraini ga 12 no thikiririe no urandikirwo
Ndiũ kana nĩtũkũnyita. Nake mũraika wa kanitha nĩkĩ ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ. Hena riboti tũkanyita, hena riboti tũgathoma. Ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Nũ ũrandĩkĩrwo nĩ mũraika kanitha-inĩ ũrĩkũ? Kanitha-inĩ wa Perigamo. Nĩ riboti ĩrĩkũ ĩno mũraika aranengerwo? Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ njũĩ kũu ũtũire kũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũu ũtũire. Okay, tũtingĩkĩongerera kana tũrutarute. No kũu ũrerwo tũire rĩ nĩkũ? Bwana asifiwe sana. O kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wakwa mwĩhokeku ũrĩa woragĩirwo kwanyu. Bwana asifiwe sana. O kũu Saitani atũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Take tũthome kamũrĩni ka 14 no tũtigũtaũra ũndũ. Tondũ ngĩthoma ũthiĩ ũbuatithanĩtie mũndũ nĩ ataũkagwo nĩ sentence wĩgiĩ hau rũgongo ũrĩa kugaga. Tareke tũthome kamũrĩni ka 14 nĩ tondũ wacio maroiga matiranyita. No rĩrĩ ndĩna maũndũ mamwe ngũgũcukĩra matarĩ maingĩ. Nĩ ũndũ mwĩna andũ amwe kũu mwagwatĩte. Nĩwanyita? Kũu mũrĩ, kũu mũraika ũcio andĩkĩirwo marũa-rĩ. Mwagwatĩte kĩ? Ũrutani wa Balamu. Ũrutani wa Balamu ũtariĩ atĩa? Tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, ariũ na ithe witũ. Balamu na Balaki. Mwagwatĩte ũrutani wa Balamu ũrĩa warutire Balaki gũikia mũhĩnga. Ũthikĩrĩrie, gũikia mũhĩnga hau nyite mũno mbere ya ciana cia Isiraeli atĩ marĩage indo ihakĩirwo mĩhianano ona mahũrage maraya. Kwaya gũkorwo nĩ mũhĩnga tũikĩtie, nĩ mũtego tũikĩtie wa kũnyitũkia ngoro ici. No nĩ mĩtego teno yarĩtwo nĩ Balamu na Balaki wa Ziforu nĩgetha mahĩnge Isiraeli. Nĩkĩo mũraika ũyũ wa Perigamo arerwo mandĩkĩre ũmere nĩ gwĩtua maretua andũ a bata nĩgetha ũnyite. Ngĩhũthahũthie, nĩ gwĩtua maretua honoki, nĩ gwĩtua maretua andũ akwa. Tondũ Balaki na Balamu, Balaki nĩ kwendendaga kũhũthĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Balamu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Bwana asifiwe sana. Na magongona marĩa mothe Balaki arutithagia marĩ ma mĩhĩnga ya Saitani. Kwaya gũkorwo magongona marĩa tũrutithagio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nyingĩ ciamo nĩ mĩhĩnga ya ndaimono tũkĩgeria kũgwatia andũ meciria. Kwaya gũkorwo mũira wa Ngai nĩwe ũraringithanio na Antipa no nĩ waninĩirwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wara nĩ tũkawona na njĩra ĩngĩ. Ũingĩ wa wara ũkoragwo kĩgongona-inĩ. Amen. Nĩ mũgũthiĩ kwĩigĩrĩra arĩa kwao arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 3. Mwambe mũthiĩ mũkome mũrelax
na mwambe mu meditate undu ucio na tutiri ndu tutaurite kuma kamraini ga 12 13 14 no nginya hau 14 ri no wambiriria kugia na keneni no wambiriria kugia na keneni. Bwana asifiwe sana. Tawecirie uhoro wa Jesu Kristo arugama kigongona-ini maita mana ngukuhe sample yamo riria kwahothagwo mutumia uria wahuthire tuhera twiri riria ohorire mwari wa Ibrahimu uria wohetwo ni Saitani miaka 18 na kigongona-ini riria harurukeirio mundu kuma na iguru akimwira oya kibare giaku witware na riria ingatirwo kigongona-ini riria thomaga gikunjo kia Isaia roho wa mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie athini uhoro uria mwega aria mohetwo ndimere ni mohoro tukaria tukurora uhoro ucio maita macio mana tumenye kigongona ni wira uriko kiraruta kanitha ni wira uriko iraruta tondu itiria nene. Amen. Wega mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya roho mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
makia Jehova nikabosi gokana rero mutheru mahoi mabatite makoroithia thiku magocaga ithe witu makoiga ameni uria ni gugaciarwo ira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo ira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ni wega Ngai wakwa
na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Nĩũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthara ũgwati-inĩ, nĩũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthara mĩrimũ-inĩ, nĩũtũkenetie nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra, nĩũtũhonoketie we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Nĩndakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra nĩ thengio tu nĩ tondũ wa tha ciaku iria watũkinyĩrĩria tũrĩ na ndungata na ngombo cia wĩra waku gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũgĩgwĩta Ngai witũ, tũkĩmenya nĩ ũhonokanagia, tũkĩmenya nĩ ũgitagĩra na tũkĩmenya nĩ ũtũragia muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twatinda cikaro itiganĩte, cikaro ingĩ tũkũigĩirwo mĩtego mĩũru ya Saitani, cikaro ingĩ tũkwenjeirwo marima moru ma ndaimono, cikaro ingĩ ciuma na nduma njũru ta ya gĩkuũ, no nĩ ũtũtharĩte na ũgatũhonokia. Jehova nĩ tumagaraga Ngai kĩgongona kĩama tũkagerera njĩra-inĩ irutĩirwo magongona, no nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũhonokagia, nĩ thengio Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũtũgitagĩra, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũragwo nĩ hinya, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtwĩkĩraga hinya. Nĩ twagaga thayũ, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũheaga thayũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte wikendi ĩyo. Jehova na watindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ngumo na ũgooci gũcokerere. Nĩ ũtũrĩithĩtie wega na ũgatũmenyerera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tuonete ũnene waku na tũgagũtaũkwo. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ thengio nĩ tondũ mĩaki ĩrĩa twĩrĩte twagera thĩinĩ wayo ndĩgũtũcina ndĩtũcinĩte. Njũĩ iria twarĩirie na ũgatwĩra twagera thĩinĩ wacio itigũtũrindania ititũrindanĩtie. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ mĩkuru ĩrĩa warĩtie ũhoro wayo ithuĩ ndĩtũhĩngĩte. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na magongona mothe ma hoi mĩhianano. Nĩ thengio nĩ gũtũthara na gũtũhonokia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie thiri nyingĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe nĩ Saitani, na ũgatũguũrĩria maũndũ marĩa arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ mehithĩte thĩinĩ wamo. Ũgatũhonokia na ũgatũthara Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũhotanĩire mĩĩrĩ ĩno, ona rĩrĩa yatubio nĩ ndaimono ũkoragwo wĩ Ngai, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakuua mĩrimũ itũ.
Nĩndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria Ngai wa igũrũ. Nĩndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria we mũthamaki wa thamaki. We ũtũthamakĩire Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩtuoheirio kũndũ kũingĩ no nĩtũtegũrĩire mĩtego. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩũtũtigithũkanĩtie nago na aragũri na Akalidei ona hoi mĩhianano. Jehova ona njama iria mangĩtũbangĩra nĩũbangũrĩte. Tũgakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ na tũgagwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ ti-itherũ nĩũtũmenyithĩtie wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩhokeku waku nĩtũwonete. Nĩtuonete hinya na ũnene waku. Nĩtuonete ũtorania waku. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia mũno na tuoiga wĩ mũtheru. Mĩciĩ-inĩ itũ nĩtuonete hinya na ũnene waku. Gatagatĩ-inĩ ga atumia itũ na ciana citũ nĩtũkuonete. We wĩ Ngai ũtacenjetie na Ngai ũtagarũrũkĩte. Ti-itherũ ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma na nĩitũkinyĩrĩire. Mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ thiĩ na mbere na kũmĩthamakĩra nĩ tondũ nĩtũmĩamũrĩte yo ĩtuĩke hekarũ yaku nĩgetha tũtũũre tũgũthathaiyagia na tũgũkumagia. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. We wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Hinya nĩ waku wĩ ũrĩ igũrũ mũno. Ũtorania nĩ waku we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Mwathani. Nĩ kũrĩ na andũ mataraigua wega mĩĩrĩ-inĩ ĩno yao. Ndanengerana andũ othe Mwathani arĩa mataraigua wega, nĩgetha ũmahonie na ũmaririkane. Nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ mũtwe, nĩ kũrĩ andũ marathĩnio nĩ nda, nĩ kũrĩ andũ mena ruo rwa mwĩrĩ. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmahonia. We wĩ wiki nowe ũngĩhota kũmaririkana na ũmahotanĩre. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa andũ arĩa othe matũmĩte prayer request atĩ matiraigua wega, me guoko-inĩ gwaku. We ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno mĩthamakĩre. Ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Angĩ matakagwo nĩ Saitani mathĩrĩirio gũkua mathire, no ũkamathara na ũkamahonokia. Twanathĩrĩrio mĩrimũ ya gũtũnina hau na hau, no Jehova wanatũthara na wanatũhonokia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanaikĩrio mĩrimũ ya gũtũrigithia ũrĩa tũĩ, wanatũhe ũũgĩ na ũmenyo kũgerera kiugo-inĩ gĩaku na roho-inĩ waku mũtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wanatũtegũrĩra mĩtego yothe. Twanahĩngwo maũndũ-inĩ, no Jehova wanatũtegũra kũrĩa guothe twanahĩngwo. Nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ na ngagũkumia. Nĩngũkwambararia mũno we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania na iruka iria cia ũnũhu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, me guoko-inĩ gwaku. Othe nĩ andũ aku Mwathani, mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyitithania hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ti-itherũ nĩ kĩama gĩaku. Korwo nĩ Saitani ũkũragio, nĩ tũngĩingĩhirie mĩhang'o, angĩ nĩ mangĩkorirwo na mĩhang'o ĩtarĩ kĩene na ĩtarĩ kĩguni. Nĩ tũngĩahũrwo na roho wa ũgũta, angĩ nĩ tũngĩakorwo itanda-inĩ tũrĩ arwaru, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũhotanĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndagĩka ici watũhe, tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona kĩgongona gĩa Theophilus Church, ona kanitha waku Jehova wĩ moko-inĩ maku, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa roho mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe mũũruti.
nduri moko-ini maitu, wethwo moko-ini maitu ndukuoneka. Wira uyu wethwo moko-ini maitu ndukuoneka. Wira uyu wethwo hari ithuĩ ndukuoneka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ harĩwe, nĩ tondũ nĩwe ũneanĩte. Tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũkũhunjie thĩ ĩno yothe, twarie mũgambo waku. Tũtiĩkua matukũ maitũ matakinyĩte ithuĩ. Ũguo mĩbango yothe ndaimono ĩngĩbanga ya mĩtino ya barabara, ikuũ cia premature death, nĩtũreganĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa magomanaga mĩkawa-inĩ, arĩa magomanaga nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, makĩgeria kũruta magongona ma gũthatia na kũnina, nĩ wĩra wa tũhũ mararuta. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Biacara citũ itiethira, mawĩra maitũ matiethira, mĩciĩ itũ ndĩthira, ona ithuĩ tũtiethira, na kĩgongona gĩaku nĩ gĩkuohora arĩa mohetwo kombo-inĩ. Nĩ thengiũ wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twainamia mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũthamaki, tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Kwĩhokeka nĩ gwaku, thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩwe ũheanaga, nĩwe ũhonagia andũ aku, nĩwe wohoraga arĩa mohetwo, nĩwe ũteithũraga arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha no tũririkane mũno, tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre mũno, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ, nginya nĩ ciũmbe inya iria imuoyo na athuri arĩa 24 na araika arĩa atheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Theria meciria maya maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, theria ngoro citũ na mĩarĩrie itũ na mĩĩkĩre itũ ya maũndũ mĩtherie, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Ũtũhotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũtũiguagĩra tha nĩ tondũ nĩ ũmenyaga tũtirĩ hinya wa kwĩyũrĩria kana wa kũrũa mbara. Jehova, we nĩwe mwene matharaita. Mĩtĩ yothe ya mbara ĩthagathagagwo, gũtirĩ ĩgacagĩra wĩra-inĩ waguo, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngakena na ngamenya wĩ Ngai witũ, ngakena na ngamenya we nĩwe hinya witũ, ngakena na ngamenya we nĩwe mwĩhoko witũ. Matua marĩa tũtuĩte nĩ magũgũtungata na gũtũũra tũkwambararĩtie Ngai. Matua marĩa tũtuĩte nĩ magũtũũra tugĩte wĩ mũtheru na gũtũũra twĩnyihĩirie mũno ũthamaki waku. Nĩ twĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia mahinda makinya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Na rĩrĩa ũgũtua kũgĩra kanitha waku ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndaririkana andũ arĩa othe mabangĩte thabarĩ cia kumagara. Nĩ kũrĩ mabangĩte thabarĩ cia kuma bũrũri-inĩ wa Kenya mathiĩ mabũrũri matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ mabangĩte thabarĩ cia kuma mabũrũri matiganĩte moke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ amwe a kĩgongona gĩkĩ. Thabarĩ ciao ciothe cihũthie. Mĩnoga ya thabarĩ we nĩwe ũmĩũĩ, ng'aragu cia ng'endo we nĩwe ũciũĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩmetĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩmetĩria thayũ na gĩkeno, na ngĩmetĩria ng'endo hũthũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega tondũ maneanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, maririkane no matoranĩrie. Kuma rĩu nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiumagara, nĩ kũrĩ andũ megũkorwo makiuma mĩena yothe. Jehova me guoko-inĩ gwaku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa matũmĩte rĩ prayer request me guoko-inĩ gwaku. Na arĩa mohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ ya njĩra na mĩhaka-inĩ, ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩkĩra-inĩ, ndaimono iria ciohagĩria andũ mĩhaka-inĩ makĩingĩra mabũrũri mogeni na makĩcoka bũrũri wao, ndaharagania magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, twatheria njĩra ciothe iria ihũthagĩrwo nĩ andũ aku makiumagara, cirĩ njĩra cia maĩ-inĩ, irĩ njĩra cia rĩera-inĩ, ona irĩ njĩra cia barabara, mwena wothe andũ mageragĩra makiumagara. Ngai wakwa, mwathani wakwa, njĩra ciothe ihũthagĩrwo andũ aku makiumagara, ndaciga moko-inĩ maku. Ndaregana na mĩtino yothe ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ Saitani na andũ ake.
Ngai wakwa mwathani wakwa wehotanĩra andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magũkaĩire mathikĩrĩrie, na arĩa tũrathaithanĩrĩra othe me moko-inĩ maku. Ngai wakwa mwathani wakwa arĩa mena mĩbango, Ngai mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ maũndũ mao matekũgacĩra, na gũtirĩ maũndũ mao mategũkinyanĩra, na gũtirĩ ũndũ wao ũgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Ririkana arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ, ririkana arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ cia rĩera-inĩ, cia maaĩ-inĩ na cia thĩ nyũmũ. We nĩwe Ngai witũ, we ũtoranagĩria andũ aku matoranĩrie, we ũrũagĩrĩra andũ aku marũĩrĩre. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, indo iria megũkorwo makĩhũthĩra cia kumagara, ririkana ithondeketwo nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Ngai wakwa mwathani wakwa twacitheria na twaciamũra, na kũngĩkinyanĩra imwe nĩ cia hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie na magongona ma hoi mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku. Ũguo arĩa megũkorwo makiumagara mĩena yothe na yumaga rũhuho me guoko-inĩ gwaku Ngai. Torania ng'endo-inĩ ici nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tweiga moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai wakwa, tondũ nĩ ũtũũraga muoyo na wĩ mwĩhokeku, nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũmahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno.
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ, ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera.
Jehova, honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ, akĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ nginyu, tonya thami na ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Uria utari wehia
Mutumia mumaraya akimenya wihia wake, agiuka agigucaria agiguthambia na maithori, akiuna cuba wake agikuhaka maguta, agikuhura na njuĩrĩ ciake, akiruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩo noguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũkĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Twarikia kuhotana mugambo wa coro nĩũkaguo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni rĩa mwena rĩa theru mahotane mbara maituri cia thĩ. Nĩageta arĩa theru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
mwĩhokeria wake agĩũka agĩgũcaria agĩgũthambia na maithori akiuna cuba wake agĩkũhaka maguta agĩkũhura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete